Makiria mafrithi 50 kuma ruhonge-ini rwa kuhurana na wikinaĩ kaunti-ini ya Kwale na Mombasa ni marahithũkĩire muciĩ wa Juma Mwango Athmani utuko wa ira na kumuikia ngono thutha wa virigiceni ya mathaa merĩ. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa agathĩrĩirie mũingĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra harĩ mbara ya wikinaĩ. We thank members of the public for the cooperation which they are giving us and the fight against terrorism will continue. Nelson Marwa ni ahete ya Kenya mwĩhoko wa ũgitĩri kũrĩa igĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mwena wa gĩcũa-inĩ makĩria ihinda rĩrĩ rĩa Easter. All is well. County security committees have been charged to ensure that there is law and order is totally adhered to. Borithi nĩ mahithũkĩtie nguruneti 2 mĩcinga njirũngi 10 jaketi ya mbirarũ ndurumeni mĩkwa ya wikinaĩ gatagatĩ ga matharaita mangĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mwĩkinaĩ ũcio. Mwĩkũĩrwo ũyũ waikĩtio ngono mũthenya ũmwe tu thutha wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ mũthuriti Joseph Boynet gũkorwo akĩũria Kenya makorwo me maitho makĩria mambura-inĩ maya ma Easter.